tuhe mato maku karibuni sana tukwambiria mwisho uria mundu gwitwo Ruben ogeithia andu urore kamera yaku ni na namba 3 na ugikorwo ugitamburukia karibu sana. Thank muno mwiroreri wa Wega TV kugeithia na ngateka ukodi haha mathaa maya twaririe horo igie mithako na maundu maria matwaranaga no horo igie kuhituka kwa mithako kana gwika wega iharo-ini citu kwambiria kuri athaki anyitiriri thirikari anyiti itemi acio othe riu ni hamaritwa gitwo coach Ruben wa thaici volunteer coach na organization etagwo Special Olympics Kenya ndiraga na andu aria mena wathe wa kimeciria na makiria uguo ani kiumbe na kambuni etagwo Daddy's Little Dove Corporation ndira na maundu mengi wellness na fitness moso twamirehe mithako-ini tukaona mathako twarehe fitness na wellness tuguthaka twarĩkia ũhoro wa mathako rĩ na hau nja rĩ mũtũrĩre wa mũthaki ũcio rĩ ũhana atĩa nĩ tũra incorporate mũtũrĩre wake hena maũndũ maramũgia ndĩreko hena maũndũ maramũgia na hau nja rĩ gũkũ mũthako-inĩ itha ndegwĩka wega kana nĩegũkorwo ena thĩna wa kĩmeciria rĩu tũgũthaka rĩu tũkageria kũrehe maũndũ mothe metha-inĩ nĩguo tũkamake sure ona twamũthakithia maũndũ mau mangĩ namo nĩ areka. Negatho cia mwanya coach Ruben gwiciria no tugucoka hari we tumurike nginya kuhoro kigemenie na maundu megwitwo athaki marikia gwiko magithaka gwiciria ni kaundu tugukorwo tukihutira ni muthuri gwitwo Paul Karoli Kimani ni makorwo magitenderio na njira nene muno makiri no tuhe kanya mundu gwitwo Paul Kimani nake etamburithie huthire kamera ria muthio uria na ugikorwo ugitwira wanathakira nginya irafuta iriku. Thank you muno Kamau ndazo kiagazo ni Wega TV kanya kama tuhe na sokia ngatho muno na ndina korikwa kwa mbere kama rito jetagwo Paul Karoli Kimani Paul Karoli Kimani akire irabu igana na Kenyan Premier League kia mbere githakira Mathare United juma ugithi Nairobi City Stars juma ugithi KCB na githakira Wazito Bidco na ingĩ nyingĩ uria ngera kuga ni ati muthako wothe uria ũgĩthaka no tuhotaga mundu gukura ina gikiro kiega na nduge atiriri ona hau wothe ndugite uguo na mbere heto kanya ni makochi aigana ona na mbere ucokeria coach etagwo coach Abdalla Juma ni coach ina gikiro na raisi ekoria bihiga na ni coach amenyagirira imwana agicigithia na mbere na muthaka mubira na uguo nduge ati atathaka mubira peke yake after that the coach and then organization ya Roli Academy kwa leo iria ci harĩa thĩ twaka kuyũkĩrĩria tũmothe gũthaka mũbira na mothe kuona kanyamu na muzao kwa kurĩkia thukuru mothe gũkũria talanta ciao gĩkĩro kĩngĩ. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na kĩndũ kĩangenia atĩ mũtikarĩte ũguo mũndũ nĩ oete kanya akahingũra Kone Organization na agĩkorwo agĩkĩna cha talent ingĩ na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Tucoke kũrĩ coach Ruben ndaigua rĩu inyuothe mwe makocha coach Ruben na coach Paul ũndũ gwĩtwo Paul nĩtũkũmũririkana na njĩra ya mwanya mũno makĩria gũthakĩra irabu itiganĩte na coach no tũrakũririkana tondũ ndaigua gweta kaũndũ ka mwanya mũno makĩria na nĩtũgũkorwo tũgĩũka hau egemani na Special Olympics na hamwe na mbĩtĩka ingĩ igĩtiganĩte. No coke twambĩrĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo tuna kocha rĩu ũngĩ mũnene mwerũ mũndũ gwĩtwo CS Ababu na Mwamba hihi wahũra mbica tũkoretwo twĩna Messi nene mũno makĩria kũrĩa kwa FKF na maũndũ maingĩ mũno makĩria makoretwo magĩthiĩ na mbere ũgwĩciria nĩ wĩra ũhana atĩa wetereire mũndũ gwĩtwo Ababu na Mwamba and is he up to the task? Kũringana na process iria arathiĩrĩire through ya betting no njuge he's up to the task no kĩbarũa nĩ kĩnene hena wĩra mũnene wa mbere uguo araugire kibarua giake kia mbere atuika sworn no already riu akiwa ofisi uguo riu ni matanya maitu already ni ambirie miario na the FIFA organization kuhitukira the president Mr. Gianna Finto riu ni abatie guthii na mbere atu updatete riu kwambia hari miario iyo atwirire ri ni abatie gututwarithia miario ino ni yambiriirie ikinyite ata feedback ihana atia to riu ni ithuĩ tukina tutakinyanĩra kana ni ithuĩ twahitirie tubatie gwika ata niguo twambirie gu collect message iyo tuke tukite the FIFA the FKF organization ni ya bũrũri wa Kenya ihana atia the structure ni tukubatara restructuring nyingi to riu hau thĩna ũrĩa mũnene wokire no ũtongoria
atuga ciana thua ndongori itikinyagira nyeki na riu nikio twikorete handu ta riu ni undu woguo riu tukabanwo maundu-ini maingi athaki magakua ngoro koguo riu to ni urona na wathakira haha ri rucio rwaku rwiha rutire promising ni uratanya guthie gikiro kiu kingi to no nginya riu watuika wathaka no nginya uthie hari gikiro kiu kingi wikire riu ta riu ni ari muthaki riu ni coach nake riu ni kuna cha talent koguo riu okite uguo riu ni tutete kanya kau riu no riu akiaranagiria na ruhonge rwa FIFA guku thiini no abati aranirie na honge ngurani na federation ngurani cia mithako ngurani tondu to mubira wiki umika the sports docket ni mithako different other disciplines koguo ambiriirie na mubira to nio turoneka ta tuhireirie muno the FKF the federations and the organization icio riu nginya tuthie tukinye grassroots niguo na guku iguru akiagirithia na guku thi tutiracoka na kuria ati ni tugucemania handu ha gatagati koguo wira ni muingi koguo ni turehoka na tugatanya na ningi ciiraniro icio aratwiriire maundu megie sports fund iho but ndikoretwo ikikinyira athaki kana ko ni irakinyira athaki ndikoretwo ikimakinya na njira kana aria mathiriirio rarika muthenya ungi Imanyara agatigwo ni ndege riu nona maundu mau mothe no utongoria koguo hau ho utongoria no twende eke kaundu niguo gwiciria ni gibarwa kinene muno makiria agikimweterete guo coach Ruben Yuga na coach Paul niwe ni turagutambura muno makiria ni guthakira irabu ta icio wa gweta Mathare United Bandari na irabu icio ciothe no ikiuria giakwa kinene muno makiria we ni njui ni ucemanitie nginya na ringi anene matiganite tiga riu Nick Mwendo twa kumenya thutha na maundu magithi uguo no gaka gakoretwo gega trend thiini wa FKF federation ya kwekire na maundu maingi muno makiria marakorwo magithie na mbere hihi thina koragwo wiki na hi FKF ino igikwatia ni metaretere iriku ikorwo ikirumira gutigira ati gabira ni gacoka haria gakiagiria na muno makiria ona itarikitie kiuria kwa nyongerere nguthinyi wa kiuria giki hena uhoro nginya wa wafadhili gukorwo makieheria ntunete nginya sport pesa magikorwo magithagatha thiini wa bũrũri wa Kenya hii tukona sport ya football ikiheo gitio kiria kiagirire na hii iko igicokeria haria agirire kuringana nawe wita muthaki na wita coach thank you muno urengera kuga ni atiriri uria mubira ukorwo tugitwarithio kuma hinde ya Peter Kenneth uka hinde ya Fred Sambu tugoka uguo Nyamwea nginya riu twari na Amina Mohamed kamwira Amina Mohamed twari na undu gwitwo Mwendo gwiciria atiriri mubira ni stake nene muno thiini wa Kenya na tukorwo tukiruta athaki aingi no gwiciria ta coach Ruben Yuga uhoro wothe mauga atiri thamaki ithukagira mutwe gwiciria leadership ya Kenya in terms of soccer ndiatwarithwo regirire so gwiciria atiriri kwina maundu maingi muno mataranyitokanya na matararutwo nundu wa riri ngiugo nundu wa riri ungirora wega ti ati soccer kana mubira maguru ati ndwakorwo funded tena sport pesa na nyingi na kwa leo nginya na sport pesa na super sport no ndona siasa ciingira ri interest ni nyingi muno na wakora ru athaki matirateithia team ici citirari athaki ukona athaki acio matina hinya ana maginya hindi ya game ange matirari wega matirakoma wega na nginya yakinyirira tutirauta wira mwega guthie na mbere haria yakorwo na thina ni ha selection ya mithako ino kana tugithie nja gutiko na wigiririki nundu wa riri mundu era kuiga mundu wake haria kana mundu mangiria nake kana ki wakora kwina athaki ingi muno maratigwo nja na matirahota kuona kanya kau ga guthie guthaka na angi ni athaki ega wakora nginya federation ya ma support uria kwagirire wakora angi akorwo turathi handu turathi na ndege tugire guthie 8 hours ya going more than 10 hours wakora andu site ya camp ndiriho turathi guthaka na andu mathire ko wiki ngima magati magakorwo ona riera magugia riera ria kuu ithe twakinya umuthi tukathaka rucio ukona hena handu hatarathi wega na undu ucio wothe wari ni ungumania ete ni kindu kiri ni ungumania o mundu arenda kuingira haria eteithie we na ndaraki
na arathaki niguo koguo turahoya Babu na Mwamba ana aratuigua na Daniel Joy nĩaraigua wega TV atuteithĩrĩria hau gũthiĩ na mbere kĩndũ kĩngĩ akorwo na advisors arĩa moĩ mũbira ũrĩa ũtwaragwo na mbere tondũ any mistake akomake going forward na gũthũkia kila kĩndũ niguo tugicoka kuri coach Ruben tutwire atiri thaa ici kwina World Cup irathie na mbere thaa ici ona tũngĩenda atia tũtingĩkorwo tũkĩhost World Cup ĩyo nĩ ũndũ wa state ya iharo iria twĩ nacio twereirwo iharo nĩ thirikari tũkĩrĩrwo iharo nĩ sport committees itiganĩte FKF makiuga nĩ megũkorwo makĩaranĩria na thirikari toguo wa gweta sports fund na maũndũ ta macio mothe bado tũtirĩ na iharo cia kũigana ti iharo cia mũbira tũtirĩ na cia kũigana ti iharo na ta cia cricket nĩronire bũrũri witũ wa Kenya nĩ gũkorwo gĩthiĩ kũrĩa India nĩ gũthaka cricket ti iharo cia gũteng'era nginya Eldoret yenyewe tũtingiuga nĩ ikinyanĩire ikĩro iria ciagĩrĩire cia gũkorwo cikĩhosti mbĩtĩka ta ici haha thĩinĩ wa iharo hihi tũgakorwo tũkĩhũrora na njĩra ihana atĩa nĩ gwĩciria Babu na Mwamba ona haha nĩ abatiĩ gũkorwo agĩkũrĩra ũndũ ũyũ maitho iharo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ iharo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩra form basic ya mũbira tondũ ũndũ-inĩ wothe twambagia from the basics ũngĩgĩa kĩharo na wagĩa athaki ndũrĩ mũbira ũngĩgĩa kĩharo na ũgĩa athaki ũcoke wagĩa equipment ta mũbira uniform ndũrĩ na kĩa na ũgĩe na icio ciothe ũcoke wagĩa kanyamũ ga kũ appreciate athakia no maheni rĩu koguo onakĩrora maũndũ mau mangĩ mothe nĩ arore maũndũ ma in a collective perspective ati maũndũ mothe tũcemanie haha no rĩu tiarie nacio ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ma-approve-ire ningĩ tũroka kwambia na gũkũ koguo o toguo coach auga nĩ arehe andũ aya othe hamwe stakeholders na agĩe na advisor na to advice o haha igũrũ from the grassroots tondũ no mathondeke gũkũ igũrũ no talent yambagia harĩa thĩ acio makĩ icagi-inĩ kaĩ magakinyĩrwo nĩo athaki a rũciũ tondũ rĩu nĩ andũ mathiaga ũgathiĩ ũexitĩte ũgatigĩra mũndũ ũngĩ kanya ũngĩũka hau harĩ icio wĩgiĩ stadiums wa mbere icio ciho tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wathani ũcio areherire na nĩ ũndũ ũguo ngetĩra stadium ya Kenya County Wamuru International Stadium ĩrahingũrwo tũgacokia ngatho no rĩu ũguo to mũiganu wa mbere ona tweka atĩ stadium ici nĩ tũkwenda gũcimaintain arĩa matigĩirwo wĩigĩrĩrĩki ũcio wa gũcimana na gũciĩka atĩ maka make sure nyamũ icio ci up to standard ako hena kaũndũ karenda maka make sure nĩ mari to the responsible docket rĩu no icio ciho rĩrĩ ti njiganu tondũ athaki nĩ aingĩ talent nacio nĩ nyingĩ nĩ tũrarehe mũtaratara wa CBC ũrĩa rĩu ũrekĩrwo reforms for now rĩu that means the sports docket nĩ kwararama tũrararama tũcoke tũthakĩre for now no ndĩke kuga I'm a certified referee na nĩ tũthiaga gũthakithia na athaki makarega gũthaka nĩ ũndũ wa iharo rĩu ta Cobra nĩ njuru na no tũrabitanya na tũkawa no ĩgũkiura ũgakora kĩharo nuthu kĩiyũire maĩ no gũthakĩke gũtingĩthakĩka koguo rĩu nĩ tũbatiĩ at least tuone ũrĩa tũkũ-invest na ũhoro twambĩrĩria hau harĩ ũtongoria kambuni icio cia kũbet organizers, stakeholders, NGOs, andũ acio othe me tayari no hatarĩ na ũtongoria mwega na accountability ndarehe kĩndũ gĩkĩ gĩkahũthĩka atĩa hena wĩigĩrĩrĩki nĩ tũkahusishwo harĩ kũmanage nyamũ ĩyo kana gũgathiĩ atĩa gũgaikara atĩa athaki nĩ makagunĩka rĩu haga wĩigĩrĩrĩki ũcio na gũtirĩ mũtaratara mwega mũndũ agĩkinyĩra andũ no kwĩyeheria rĩu tũgatigwo tũtarĩ na iharo rĩu nginya kanya gaitũ ga hold mĩthako ta ĩyo ya World Cup kana kĩ manyamũ wagĩa kanya ga hold bũrũri wanyu no ũrakũra rĩu wanyu no ĩrakũra no mũramenyeka na kĩharo kĩu gĩoka gĩgũtũra hau gĩtirathama koguo nĩ ithuĩ tu tũreima kanya koguo Babu angĩthondeka maũndũ mau wega tũkwagĩra mũno na bũrũri nĩ ũgũkinyũkia handũ haraihu mũno tondũ ona sports wise as Kenya and in Africa
we are somewhere good. Nega muno makiretu ukihoka ati Babu na Mwamba ni ukinyiro ni ndumirio na kwa githondeka iharo kaundu kangi kadakaragia muno makiria mundu gwitwo coach Paul ni kaundu ukigemeni na kindu gigwitwo facilitation ya athaki thaici nturona athaki ga muno makiria no ugakora matira facilitation thaici wathie thiini wa mbeteka itiganite wathie ta kuria gwa tennis kwina Angela Kutoi wakora mwana ucio ni kwirutira gwake kumukinyitie hau gutira na facilitation ya kuigana eta muthaki we mwena Ferdinand Manyala toria mundu gwitwo coach Ruben ekugwete twakora ni kwituma gwake hihi we wika hihi thiini wa gabira maundu makoma mahano na ni makoma kia facilitation ya kuigana uhoro wigie injury na nigua athaki ma mundu omira mwisho wa gabira ugakinya hau no twathie kuria ta Ngeretha kana kuria kungi wakora ni arakorwo akirumirirwo nawe tari we player retired player hihi ni mukoragwo mukirumirwo ni FKF kana federation iria cigithondeketwo cia gabira hihi uhoro wigie mena facilitation ya athaki na kumenyerwo gwa athaki ikarite ha thiini wa bũrũri wa Kenya gweciria oria njugirite gatene leadership ĩrĩa ya mũbira ya Kenya nĩ kwenda ũigĩrĩrĩki nĩũndũ wa rĩrĩ ona timu ici ciraheo mbeca cia kũigana gĩthika tũgĩthaka Premier League kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo Super Sport kwarĩ na 16 teams o 16 teams ciaheagwo grants o mweri cia kũmenyithia atĩ kila game kwarĩ na mĩthako twathakaga o weekend game inya he mweri na andũ nĩmonaga kanyamũ makaheo athaki nginya ingĩ cia traveling around kuma hau Super Sport nĩ yathire na gũthiĩ ũrĩa gwathire ũkĩrehwo Star Time na indo ingĩ na thaa icio no ngĩrora ligi ndĩrĩ ĩranjia caretaker committee tweciraga nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na gwathire ũrĩa gwathire thaa icio kwĩna confusion angĩ mathiĩ goal project Kasarani makauga nĩo stakeholders na angĩ hao kũu kwĩna ngucanio kĩrĩa twĩra kũhoya tondũ Babu na Mwamba nĩ arĩho ta minister wa sports tũramũhoya atĩrĩrĩ at least for now aikare na cikadau othe amaigere mũthaki needs ciake ciothe cigerwo mega-inĩ arabu tũke rĩu gwĩ teams arabu tũcoke rĩu kwĩ andũ arĩa rĩu marafund teams ici tondũ wa rĩrĩ tũgĩrĩirwo gũkorwo na roles ona in our parliament mũthaki ĩkamenyerwo tondũ nĩwe the main stakeholder tondũ wa rĩrĩ wakora mũthaki aheo mbeca nini na gũtirĩ na moral na gũtirĩ na allowances na allowances ici citirakinya bonuses ici citirakinya cia games wakora game ĩmwe mũndũ agĩrĩire aheo ngiri ithatũ citirakinya nĩ atũmĩra fare for instance andũ maratrainĩra Kasarani mũthaki ũcio umĩte tani ndoka haha Kasarani njikara rĩngĩ Lang'ata wakora fare ĩyo nĩ ũratũmĩra na gũtirĩ na bonus gũtirĩ na mũcara nĩ wa igoto na ndũrakinya koguo nĩ ngũhoya Babu na Mwamba through na arĩrie anene arĩa meho federation ya football Kenya at least ta tũronire Cameroon mũthaki wa tene etagwo Samuel Eto'o thaa ici nĩwe arũgamĩrĩra mũbira kũu augĩte atĩrĩrĩ o mweri mũthaki agĩrĩire arĩhwo mbeca ici na kũndũ kũhota kũrĩha ta timu nĩ bunjo na gwĩciria roster icio nĩ ciagĩrĩire tondũ ũgakora kĩrabu iria nene gũkũ Kenya irio ciũĩ Gor Mahia na AFC na AG nĩtũthakĩte nacio wakora nginya angĩ nĩ maragoma nĩ ũndũ wa ki mũthaki ũcio nĩ aronekana TV-inĩ no akinya mũciĩ ndena kĩndũ fare icio ndĩrarĩrĩria hatirĩ bonuses hatirĩ ũngĩhoya federation this time around macaria ũrakorwo Super Sport nĩ mahoyaga grants na Super Sport ĩra expose athaki othe tondũ Super Sport nĩ worldwide at least ĩngĩcoka ona kwa toko have these 16 teams at least no toko ta expose athaki tu na nĩ makoga kuona deals ingĩ ona cia gũthiĩ mũrĩmo na kũgĩa nako gwĩciria nginya ndacokeria kĩũria gĩa pension tondũ mũndũ ũtarĩ mũcara ndarĩ pension gwĩciria ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno mũkĩrĩ tũgĩcoka kũrĩ coach Paul reke tũingĩre thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mahanya mbĩtĩka cia mahanya nacio nĩ tũkiuga twĩ sawa no nĩtũrona ta hihi tũtirĩ na ndiganĩro ĩyo
urakora andu aria matengeraga tene no mekua gwiciria cio ni thina umwe thina ungi nyonete ni uhoro wigemaini na doping niki kiraharia kiria kingi thiini wa sports ino ya athletics wakora doping gukuthira ndawa na githimi iria itagirire nginya wakora tukibano na njira nene muno makiria Ababu na Mwamba eke atia na hihi ona athaki niki kiratuma kana kiracungiria makorwo makigira horo wa doping hihi Kibiane ya doping one way tugeria eliminate doping ni ku enhance training training ndigi koro no nginya koro ifanditwo niguo riu doping kaigi ukaga from the scientific approach ni kuongera supplement kana maybe mundu ni arasa from a certain illness ama chronic something ama from an injury riu ukona the prescribed medication ni reganitwo nayo ni the governing mama henya mana mithako eno koguo athi kure ekirwo athi mwari akoneka ni injected riu kwa kurumirwo mitarata ya kuonania yari some form of prescribed medication egutuika ni doping nonetheless reke tu invest hari gutrain athaki aitu na riu no kiorona tukigia kanya tukaga gukorwo na transition njega kana diganiro otoguo wa gweta riu ndirona riu twina Eliud Kipchoge the marathoner na twina Imanyara the sprinter at least we not twitire kaundu kau no tuikara thi tukayuria atiriri mari tayari what next tugucoka tuthiko riu tugikambia at least tufati uko riu tugifacilitate thirikari kuhitukira riu the sponsors riu Kipchoge is the brand ambassador Isuzu at least onoko thirikari ndigugi come through no saturate at least no eke kaundu kuhitukira hau akoragwo arumeta brand ambassador at least one ni ekunacha someone who ni take over from him after retire ningi tondu we ni ahitukire maundu maya ni onete mawega mauru at least onake angiheo kanya ga gutongore kana utongore-ini wa athletics Kenya AK turehokana tugeciria no gukorwo na wagi tondu riu turehoka mundu wanakorwo hau eta mutengeri eta muthaki at least niyo maundu mothe mawega na mauru na no ahote at least no akona kanya ga ku engage even the government the corporate world at least one handu hau tuku bridge gap iyo ate tondu Kenya na mithako hau naho twikire no facilitation funding transition no guga riu uhoro wa athaki kuritaya miturire yao yana hau thutha ndikoretwo ikiroro na riu haha no riu tugukira in terms of wellness aspect of it muthaki uyu ri onake ni abati athomithio uhoro wa kumanage finance ndiria prime career-ini yake ndio ni arona bia ni areka ati agathi mabururi-ini agathi na ma corporate no riu auma haha umenye uma in the right we all tend to forget you that's the society we are in koguo na waga gwithondekera haha na haria thutha ta bururi ona takiri ona ko ni watutengereire kana ugiturugamira no turiganirwo niguo nega muno makire tugicoka kuri coach Paul tatwire oro wigemini na coaches ni ndanona kaundu nginya thiini wa timu cia bururi uiguaga no ningi ni mujamani urarehwo ukaigua ningi onge ni muitari gucoka urehwo na to thiini wa kirabu kana to thiini wa timu ya bururi Harambee Stars ni nginya timu itiganite ukaigua kuria kwa Gor Mahia timu itiganite ukaigua no athungu tureha na maundu ta macio nyumwe coaches coach Paul na coach Ruben na makocha ni muno makaria na nacemania na thiini wa bururi wa Kenya hihi ni muigua muiyukitio na njira iria yagiri muno makaria na ngona kaingi na kaingi ta mutengagiriro riria gwathuka niguo murakorwo mugitwo kaundu kau mukoya na njira hana ta coaches ni mabati gukorwo makiheo gitio kiria kiagirire na hihi mabati gukorwo makiyukio na njira hana ta hihi gwiciria Kenya uria hiana ina makocha kuigana ndu ari these are former players aria mathakire iharo ici na makamenya athaki othe na makamenya kundu ngura niguo kire kiagirire ni wigirereki ndu waki ukirora wega team ta for instance team ta Rwanda mena policy athaki othe arigio othe no Rwanda na makocha ingi no Rwanda niguo no gukora tu kundu ta Kenya no tuge turiega muno no ingitumira ritwa riu niguo ndu ari wakora tena coach ta
Kimanzi for instance, Kimanzi. At one time ni aria to coach au magara ni coach wina wigiriki and experience na ngi muno ta Zedeki Otieno na ama coach othe mena ikiro the same na amaroma nada no wakora leadership in terms of kwina mundu ena interest wakora coach ucio ni oka ta coach umwe ni okire ari Harambee Stars wakora arayo kandarathi ka miaka 3 makamenya wega ndakonina miaka 3 no ria magwikani atiriri mako make sure oka ni arokamira mubira 1 year mwaka umwe miaka 2 makamufuta alafu mamufuta miaka ino igiri mamurihe matinane uri gukoragwo no yakuga mauri gukoragwo okorwo na foreigners aria maroka ni wega moka bakaheo kandarathi kanene mayo kandarathi kauwe matiko kanina alafu ukora magasemania kuuja makoria mawe no ria gwera kuga ni atiriri athaki tumoe na tuharia mari na makochi a Kenya na mena wigiriki tondu ariri gutire kochi arikara zaidi ya miaka 2 tiga Reinhard Fabisch peke yake aya gimoka makomo ni 6 makathi no kona hau ena andu atarathi wega na wakora atiriri ukoragwo na head coach ni marauma aja no assistant coach ruge auta wira makoma kana 6 months eherai maka brief this assistant coach na keke ikarai makamuri taru for instance tata hizi sutile na head coach wa Harambee Stars no giuria neki akwira makocha akoigana na interim coach dugiota kuelewa ni undu interest ni nyingi muno interest ni nyingi muno no karigwa ati ona makocha taruta team ici ciramare hizi teams ya Kenya mathira ota kumare taru coach tocio eda house allowance raweka handu wega na eda matereba ingana na close ile adikite agione team iramare wega na guthi ukona tutira hota ukoria coach aria twinao na gwiciria hono maite ngatho cia mwanya muno makiria gwiciria ino ni nderetie kwenda ihinda ya muno makiria na twanjirie na coach Paul atwari coach Ruben atwarikia na coach Paul tutikuongerera kaundu kangi tondu ngwenda nginya tumurike horo wa Paralympic Games na nginya horo wa andu makao magithaka mena thina wa meciria tumenye uria makao magithaka no gwiciria ntugwetha muthenya ungi tukorwo tukirika thiini wa nderetio uri mucokerie ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guka kwarania na Wega TV. Asanteni sana na muthie na mbere kuruta wira mwega uguo murathi na mbere gukuruta kwina andu maingirete ndo na shosho watu anarauga tuhe muno makiria na ekenio ni nyu muno makiria mena Elija wa Kimani wa kuria Kandara Peter Kigumo wa Gashosho Anthony Gashuga MC Muhia wa Kandara Mudogo Tobu Shikia Matogo Kariuki Mashobe Tony Kioko Dorcas Mash hamwe na angĩ acokia ngatho cia mwanya muno makiria nigetha tukahutia ndagika cia muthoni njuge ni ngatho cia mwanya muno makiria guku kwa Wega TV ni gutuhe matu na maitho maku we mwendi wa gabira atongoria ciori kana jamba icio cia mathako no tucietha nigetha tugikorwo tukiambiriria kana thini wa tabarĩra tugikorwo tukiambiriria ica ikuhi igĩmainĩ na World Cup nigetha mathie na mbere gukorwo magĩtuhithũria hihi maũndũ megũkorwo makĩhana atĩa ni ngũkorwo ngĩkĩrio hanini tugicokereria mũgũcokerie na nyarari ya mwari wa Wambugu mũndũ ũgwĩtwo Muthoni koguo ndũgathiĩ haraya ni aracokereria mena Apostle nigetha makorwo makamũrĩka maũndũ matiganĩte mũthenya ũyũ wa Tuesday ngwendithĩrie mũthenya wĩihũirwo nĩ mwago na mweri mwerũ wĩihũirwo nĩ irathimo. Goodbye. Wega TV.